ona nĩ gwakoragwo na maũndũ ma raping, drugs icio nĩ cianyuagĩrwo gũkũ. Twanaruta mĩrĩ mĩingĩ mũno haha, but for a while nĩ gũkoretwo kwĩna security, tũtiguĩte ũndũ ta ũcio ũkĩhanĩka, na nĩ tũrakenera nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. No rĩu nĩ twĩrutĩire nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ kwagĩa na security njega, itũra rĩrĩ nĩ kwagĩa na anake mekũgĩa mawĩra na opportunity, nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũteithanie. Kũgitĩra kana gũthaitĩra damu ĩno na kũgarũra rĩtwa rĩayo, nĩ ĩkoretwo ĩna rĩtwa rĩũru for a while, but nĩ tũrenda at least ĩkorwo ĩna rĩtwa rĩngĩ, tondũ mĩtĩ yahandwo wa mbere mĩtĩ tugaga miti ni uhai na nĩ rasilimali njega. At the same time mĩtĩ yahandwo nĩ ĩkoragwo ĩkĩ provide habitat to various species, ikongerera ũthaka. At the same time tarĩ gũkũ ũngĩrora nĩ gũthiĩte gũkahana tarĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ recreational gardens, especially andũ a kuma the neighborhood nĩ mokaga magateithĩka gũkũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ megũka, andũ nĩ mekũgucĩrĩrio, magokaga kũhũrwo mbica gũkũ, magoka makerorera ũrĩa kũhana, magatega thamaki, makona thamaki ũrĩa ihana, koguo nĩ kũndũ kũngĩkorwo kũrĩ gwa kĩrorerwo. Nĩ tũrakorirwo twahanda mĩtĩ 18,000 na andũ a Friends of Ndĩrĩ, na ũmũthĩ nĩ twaheana mĩtĩ 3,000, koguo thĩinĩ wa tũgakorwo tũkĩona ikundi ici nĩcio cirateithĩrĩria makĩria kũhingia cioneki cia Hearts of Green Organization, na nocio cioneki cia thirikari ya bũrũri wa Kenya. Hena andũ mararutĩra wĩra ho na nĩ hahete youth opportunity njega ya kuona mbeca, koguo nĩ hegũkorwo hena riri mwega na kwĩna thamaki ciĩ gũkũ, koguo korwo twahota gũteithĩrĩrio kũgĩe na boats, kwĩna ĩmwe haha na tũngĩongererwo boats ingĩ no tũhote gũteithĩka, na andũ magokaga haha kwĩrorera, ĩkorwo ĩ handũ ha gũkaga picnic, na andũ magoka makahũrĩrwo mbica gũkũ. Koguo nĩ tũrenda kũmĩgarũra ĩtige gũtuĩka ya gũikagio mĩrĩ, no ĩtuĩke ya gũteithia youths na ya gũtũteithia na ĩtuĩke ya gũtũrehera nginya mbeca thĩinĩ wa kaunti itũ. Nĩ tũnyitanĩire thirikari ya matũra ya kaunti na thirikari nene itũ ũhoro wa ũgitĩri wa gũkũ, ona patrols nĩ tũrakorwo tũgĩka kũndũ gũkũ nginya mũthenya to make sure atĩ gũtirĩ mawĩki naĩ marathiĩ na mbere moru, na andũ a itũra nĩ tũnyitanĩire mũno, ona maũndũ ma kũrehe maĩ mega ma kũnyua, hena mbombo haha tũrokĩria nĩgetha andũ nginya mone maĩ ma kũnyua.